Sheikh. Thank you, Chair. I miss... You made your case, and maybe, Governor, the only question that I don't know. Yes, morning, everyone. Senator Fokwale, in that order. Thank you. On issues that affect our county. Governor Dr. Moses Badilisha to come in. Let's not open up Tarundi kurisha githiururukirie Sasamua dam, rucio makona thina wa cukuru, makona thina wa thibitari, makona thina maundu maria mangi. Na tondu uria moi ati tutingihota gwaka ndemu ingi rugongo rweyo. Uguo ithuĩ tutiri uhoti wa kuhe andu irio mai. No tunyitanire na county government ya Nairobi nigetha mai mamwe mau matanamba guka Nairobi mambe maheo andu a Nyandarua. Ithuothe nĩ tuona ati nĩ harĩ na ũndũ wagĩrĩirwo kũrorwo very urgently, na nĩ twaiguithania gavana wa Nyandarua na gavana wa Nairobi na Nairobi Water and Sewerage Company nĩ megũikara thĩ nĩgetha marore matũrehere riboti ithuĩ ta bunge ya Senate kĩrĩa Nairobi Water ĩrĩheaga andũ a Nyandarua kũmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmarorera maaĩ mao.